Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo kĩrugũrio kĩa heani wa taitũ gĩgũtabanĩtio, ũkengu wa kwĩgwatĩra irũa rĩrĩ thutha wa gwĩterera kwa ihinda iraya ũgĩĩcora mothiũ-inĩ ma kũrũaya. Esther Nduko, mũikari wa Komarok, akiuga mĩaka 40 aikaraga atarĩ na ũgitĩri wa taitũ mũgũnda-inĩ wake, no rĩu gwake nĩ gwathererũka. Naweza sema mimi nimeona taabu ya kutosha mimi, hata wa leo siyaona masuli, lakini nimefurahia kupata taitũ leo. Abarikiwe sana na wenzake wabarikiwe sana. Naweza sema ni asanti, na naweza sema yeye ni muujiza kwa ule anajua taabu ni nini kutuitia taitũ. Nduko nĩ ũmwe harĩ makiri ma Akenya arĩa maremetwo gwatũra mĩgũnda yao ona kana kũgathĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa kwaga taitũ. Nilikuwa nataka kugaia watoto yangu na sikukuwa na taitũ, kwa sababu sasa nimezeeka na miaka inaenda. Kama sisi tulikuja Narok kitu 1969 mpaka sasa tunaona ni miaka mingi, na tunashukuru Mungu kwa sababu kupata hiyo cheti at least itakusaidia sana. Unaweza enda bank upate mkopo ujiendeleze kimaisha. Pia hata kwa watoto wetu watafurahia kujivunia babu yao. Nitaka hapa na taitũ nitabulaya, kwa maana changu ni bulane washie watoto wangu kitu kutoka kwa mikono ya mama yake. This program has brought hope where there was fear and despair. We have managed to heal wounds and resolve the phenomenon of protracted and acrimonious land disputes across the country. Afuatwe na Nyamai Kasigale. Uheani wa taitũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo ĩkĩrĩire na njĩra nene, gũkũ President akĩũria mũingĩ gũcagũra atongoria arĩa makũrũĩra kĩhoto kĩa mĩgũnda nĩguo ũguni ta ũyũ ndũkorĩre thĩ. This, Your Excellency, will bring the total number of titles registered by your administration to 6,001,945. Your Excellency, this is a very significant number, because you will be happy to note, Your Excellency, that the colonial government and our first three administrations registered 6 million. So actually you've surpassed slightly the 6 million registered in the past 100 years. We thank you, Your Excellency. Aware that notwithstanding the promise of this new platform, land cartels today are regrouping again to slow the pace of reforms that we are undertaking. And in this context, and given the importance of land resource in the overall national development agenda, I do urge nyinyi wale mtachagua, msichague watu ambao watatuweka gia ya reverse kuturudisha kule tumetoka. Uheani ũyũ wa taitũ ũkinyanĩire kũrũmĩrĩra tabarĩra iria ciagathĩkirwo nĩ thirikari nene cia kwandĩkithia mĩgũnda werũ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũhũrana na ithũgu iria citũrĩtie aingĩ na maithori ma gũtunywo mĩgũnda. Taitũ mirioni 1 cikũheanwo matũũra-inĩ kũrĩa mamĩnĩsta mahetwo wĩra wa gũtongoria mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Pande ya Lamu, taitũ zimetoka kule Vumbe na